Nĩ mathaa manini tu matigarĩte mbere ya minista wa kigina Henry Rotich kumenyithia bũrũri ũrĩa thirikari ĩbangĩte kũhũthĩra makĩria ma ciringi tririoni 3 thĩinĩ wa mwaka wa kĩmbeca wa 2019 na 2020. No mĩhang'o ĩno ĩrĩ ũgwati-inĩ ona nginya wa kurugamio thutha wa kamiti ya gũtetera ihoto cia umundu KHRC gũthiĩ igoti-ini kũregana na ũthomi wa mbanjeti ĩno, ĩkiuga atĩ watho niwagararitwo kuona rĩendekithia rĩa watho wa ũgai wa kĩgĩna ndũhetũkĩtio nĩ mbunge ta ũrĩa gũbatiĩ mbere ya mbanjeti gũthomwo. Watho ũyũ nĩguo ũheanaga mũtaratara ũrĩa thirikari ĩkũhũthĩra kũgaya mbeca gatagatĩ ga thirikari nene na cia kaunti, na mateta ma KHRC mokĩte o rĩrĩ gũkoretwo na gĩthagathago kĩgiĩ mbeca iria cibatiĩ kũheo kaunti. Kamiti ya ũgai wa kĩgĩna CRA ĩkĩendekithia ciringi birioni 335 kũrĩ kaunti, thirikari nene nayo ĩkĩendekithia ciringi birioni 310, na ona mbunge ya Senate nĩ ĩgĩte na nganja ĩkiuga thirikari ĩgakorwo ĩkĩagarara watho gũthoma mbanjeti ĩyo. But let me warn our national treasury. Division of Revenue Bill has not been determined. It has not been assented to by the president. They are reading a budget tomorrow. Is illegal. Constitution haikusema ati lazima kwanza Division of Revenue Bill ipitishwe ndio sasa tufanye budget. The Constitution and the PFM Act is very clear as to when the budget estimates should be passed. The budget estimates can only be passed when the DORA has been passed. Nĩgũkoretwo na ndũgamano gatagatĩ ka mbunge ya Senate na ya bũrũri igũrũ rĩgiĩ mbeca iria cibatiĩ nĩ kũgaĩrwo kaunti. Mbunge ya Senate ĩkiuga ndũmĩrĩri ya thirikari yonanĩtie atĩ wonjoria ũthiĩte na mbere na gũkũra, na gũkĩrĩ ũguo kaunti cibatiĩ kũgunĩka makĩria, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie kũmbwo gwa kamĩtĩ ya kũnina ndũgamano ĩno. If the mediation talks collapse, then it will mean that the DORA will have to be republished, and in the meantime, county governments will not operate. If it turns out that we give more money to the counties, obviously it means that we have to look for ways of financing more of that. Itua rĩa igoti rĩa kana mĩhang'o ya gũthoma mbanjeti-inĩ ĩkarugamio rĩkaheanwo rũciũ mathaa-inĩ ma kĩroko nĩ igoti rĩnene gũkũ Nairobi. Nao atongoria a mbunge cierĩ magĩthiĩ na mbere na gwĩthũa mĩtwe gwetha njĩra hũthũ ya kũgerera gũtigĩrĩra watho nĩ wathingatwo mbere ya mbanjeti gũthomwo. It's incumbent upon the leadership of both houses to ensure that they sort out this stalemate so that Kenyans can receive services. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.